Mwiroreri wakwa karibu sana o ringi thiini wa tabarira ya irio no githeri. Umuthi ndirakunia njiriria huthu muno ya kuruga githeri. Mwiroreri, undu wa mbere wa kuruga githeri ni gucaria mbembe. Na mbembe icaragio na njira huthu muno no kuhanda. Ngigure agrovet iria hakuhi nawe mbegu iria huthu njega ya riera ria kwanyu. Guku tuhandaga 5675. Handa mitaro-ini. Itiria fertilizer nyamumera guthacieni mbembe kura na hinya mbembe anje gwikira ya iria mecau mbembe umiriria fiu mbembe oma yetha anika mbembe mwiroreri anika mbembe thiku ingiri ithatu. Haya, coka mugunda ringi uhande mboco oguo fertilizer githeke kure mbembe ici ri igathito gutha dawa ya mboca. Wahara endia mbembe icio ciothe, endia mboco icio ciothe. Haya, riria ukenda kuruga githeri coka thoko ura mbembe ura mboco. Okay, therukia mboco icio hamwe na mbembe icio. Kio nikio gitagwo githeri ta giki. Chicho right? Riu niko kuonia njira huthu ya kuruga githeri giki. No muthi turaruga githeri. Njira ya kuruga githeri githeri na kindu giki. Undu wa mbere mwiroreri, oya thaburia tondu riu na gitunguru no raruga githeri numa githeri ikira githeri kinini kirugamirire maguta. Ruma kingi kirugamirire gitunguru igirira haria mwaki-ini. Ruma githeri kingi giciko ta kimwe kirugamirire nyanya. Mwiroreri, tondu twaruma giki ni giguthira sai turakiruga caria popcorn sikie hau githeri-ini kiu cirugamirire cumbi. Mwiroreri, thandura ngara raini igiri ciguthe hau cirugamirire ndania kana iria twita na githungu coriander. Haya, warikia riu karanga githeri giothe igirire hau githeri-ini kiu. Thie toro wokira wakora ni gicurire biuria mukaga. Riu nginya riria tuhona na tabarira-ini iwete ya irio no githeri njita muri wega toro jo ndendekia.